Itura ria Kiandieri kaunti ya Kirinyaga ni itura rigemetio ni uthaka wa macani migunda-ini uria raguciriria maitho, na to macani tu, marigo ona kahua nicio cinyitiriire utonga wa Kiandieri. Kiandieri reke njuge ni itura riega na nie njui itura rina thayo na andu makoretwo mikaraga menda-ini. Ni itura ri ngumo njega, ritire waganu, ni itura riri andu mendanite matathuranite. Turerwa ritwa Kiandieri riumanire na nyoni ciakoragwo kuo miaka ya tene iria ciari ngumo tondu ciakanyaga ng'ombe na guciruta nguha. Ngikura ndi munini kwari na ndieri nyoni nene ciaringire uguo ni ndaririkana na muthiece wa red na ndaririkana ng'ombe ciakoragwo na nguva, nyoni icio ciathia gikirutaga nguva. Miaka iyo yakiri kuguthia kiri ndawa cia kububira ng'ombe kana minada ya guikio ng'ombe, ndieri nicio ciateithagia ariithi makiandieri, na koguo andu makiurio gicagi kiu uria kiagiriire gwitwo Kiandieri ni undu wa ndieri icio ciariaga ng'ombe. Hihi nyoni icio cietagwo ndieri ni ciathirire? Ikireo kuo riu tutikio ikiriaga ndui mshua ni ciakimenyire kwigarurira ona cio ikiria kindu kingi. Ona korwo itura riri rina ngumo njega ya thayo, gutiagite waganu uria ucungiriirie atongoria kwenda thibitari iria yakitwo gucenjio ituike ceceni ya borithi. Na nduka guku mwaka ituiko kendo mita 3 to a point ni jo na my sister ora tuirirwo nduka na ni mundu uria wonaga disabled nduka yake riyo. Tariu ni ndiroete karuni no ni ugwitigira nginya no korwo ina 50 ukaiga 10 ukaiga iria ingi bengi ukorwo ni 40 witigirite ati wahota gwikira ga stock gaku goke gakuo. Andu ara matura guku tukamera mathondekere maritwa maria moe magathondekera maritwa tugatwara baubori tugatwara kuku OCS no gutiundu tuonaga tugiteithio naguo. Nataka tushikane pamoja muweze kuwatambua hao wahalifu na tutaweza kuwachukulia hatua kulingana na sheria. Kuratuika kuri ikundi cia andu ethi iria cihuthagira ndawa cia kurefia ta bangi, na ikari ni mekuaga ati waya gukorwo nio mathararagia thayo wa Kiandieri. Kibaro giki urona andu macemanĩtie aba we andu matura makomete aba nibo mendagiria bangi nibo manyuagira bangi. Hatutakubali mtu anashinda kwa hii uwanja akivuta bangi, yeye analala tu alafu usiku anatoka nje kwenda kusumbua wananchi. No ti andu othe maretekania na uhoro wa wici uria ukoretwo ukianirwo thiini wa nyumba cia mohoro. Amwe aikari marauga wici ucio ti munene uria gukoretwo gukirwo. Gutire gwakorwo na thina ucio munene wa security, no ta matura aria angi gutikundu gutakoragwo na ukora munini uguo ni tumawaganu tunini twanake ringi makiingira mikawa na murango wa thuba makara mandathi maramekou no ti waganu wa kubunjanga matuka. Njira imwe ya kurana na wici ucio urerwo ni gwethera anake mawira undu uria utongoria wa itura riri ria Kiandieri ugite ni uguteithiriria na njira ya kumahe mataro. Ngiribotera Inooro TV, gitagwo muitiriri Baba Ngari.